Ona gũtuĩka onjoria aya nĩ mararoka haha mawĩra-inĩ mao muthenya, aingĩ ao mareka guo marĩ na nganja. Kwa ihinda rĩu makoretwo makĩagagio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩramauma thutha wona mekĩra mĩrango yao kũburi kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ. Nancy Waithera nĩ ũmwe wa onjoria arĩa macoketio makinya maingĩ thutha, ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmagagia mamũkuĩire mĩtũngi yake ya ngasi na tirita rĩa mbere. Njĩtwo maita mana na nduka ĩgoka ĩkahatwo indo ciothe, mĩtũngi ya ngasi, na ndathiĩ kũrĩa hatirĩ rita itarĩ ndaripoti ngerwo ndigĩre thigari wĩra. Rũgano rwa Waithera no taruo rũraganwo nĩ onjoria arĩa angĩ mariganĩtie. Tũiyĩtwo nguo, iratũ, njuĩrĩ imwe na maguta mamwe. Mũkora ĩgoka ĩgatua, kanyua iria, magĩkua nginya meko na uba, magĩkua nginya thaburia na tokeni. Estimate around nguo cirarĩ almost 300,000, iratũ cia 200,000 na ya maguta almost 50,000. No na gũtuĩka onjoria aya marauga nĩ mahũraga riboti kũrĩ borithi, OCPD wa Gatũndũ ya mũhuro Sylvester Gĩthungo arauga gũtirĩ riboti mamũkĩrĩte matatacũkĩrie ikinya, na imwe cia ciĩko iria onjoria aya marauga ihanĩkĩte matirĩ mahũra riboti. Na kuma hĩndĩ ĩyo yairwo ndirĩ ndĩrahota gũcokia mĩtũngi ĩngĩ. Although ona gũcokia nĩ ndĩretigĩra tondũ ona kaĩ ngũcokia na yũke yoywo. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndahingũra wĩra ũcio, nĩ hĩndĩ ndĩrambirie gũkabata, makorire makuĩte indo ciothe cia kwambĩrĩria wĩra, tũgĩkora makĩnyuĩra iria kũrĩa, twarotaga indo njagi na kũrĩa thoko-inĩ nĩkuo matete. Tondũ rĩu marakia gĩthaa kĩrĩa twakĩinũka, gĩthaa kĩrĩa tũbatiĩ gĩthaa gĩa kabiũ gĩakinya, ithuĩ tũngĩenda thigari at least cigagĩtũrangagĩra gũkũ tondũ ithuĩ tũkĩrĩ mĩciĩ. And I would urge the members of the public to make sure that whenever an incident happens, it is reported to police so that police can investigate and come up with the finding. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo na ũmwe, gũtuĩkaga mũndũ oka thigari cioka igauga nĩ gwĩka uchunguzi na gũtirĩ ũndũ ciekaga. No na kũrĩ ũguo OCPD nĩ aroria onjoria aya mekire kĩo gĩa gũtigĩrĩra ũtonga wao nĩ mũgitĩre na nĩ mateithanĩrĩria na borithi mbara-inĩ ĩno. So it is upon the members of the public or businessmen to ensure that they have taken minimum precaution, that is employing a watchman who can alert police officers that there are thugs who are in the shop. You can also put an alarm such that if your shop is raided, an alarm can alert police officers. Onjoria aya rĩu marehoka nĩ gũkũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra matanatahĩrwo ũtonga wao nĩ tũrĩa nĩme na maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.